Arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩmaitikĩte mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria mĩgũnda yao makĩhandaga thutha wa mbura kura na mwena wa Gatuanyaga Thika mĩhang'o nĩĩnyitithĩtio thing'a. Itũũra-inĩ rĩna rĩrĩa rĩũĩkaine na ũmũ, arĩmi mahandaga rĩrĩa kwaura tu amu matikoragwo na maĩ ma kũigana ma kũnyua na ma kũrĩma. Hĩndĩ ya kwamũkĩra mbembe, bataraitha na ngũrwe kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu, arĩmi aya maugĩte rĩu nĩmekũrika mĩgũnda-inĩ matekũmaĩrĩria. Nĩ twaheo tũcui tũthiĩ tũkarere nĩ gavana, acoka atũhe mbembe cia gũthiĩ kũhanda na bataraica, na nĩ twakena mũno. Gavana wa Matangi ndahenanagia na ndetĩkia na ũmũthĩ, tondũ niĩ nĩ ndaheo, nĩ njua nĩ aheanaga, no rĩu tondũ nĩ ndaheo nĩ ndetĩkia nĩ wa ma na nĩ wa kĩho nĩ wa kĩhoto. Maugĩte matirarĩ na mwĩhoko wa kũrĩma kumana na ũkunderu wa kĩmũhuko, makiuga ona thengia ya kũharĩria mĩgũnda yao matirarĩ na mbeca cia kũgũra mbegũ na bataraitha. Aigua tũkenete mũno na tũtiraũbinga, tũraiga gavana athiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Arĩa marabinga nĩ matige kũbinga wa Matangi. Wa Matangi mũndũ wa bata mũno, nĩ mũndũ wa bata tondũ ũrĩa areka, ũrĩa abangĩire andũ ake nĩ aramarutĩra wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ona thengia ya kũhũra arĩmi njeki, thirikari yake no ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩa ciana nini, thukuru 7 wadi-inĩ ya Gatuanyaga cia natharĩ ikĩrĩkĩrĩra gwakwo. Maganjo na tũgaka na ũkarĩka twĩ hamwe andũ aitũ, ngaka kũrĩa cukuru wa Magana na tũkarĩkia, ngaka gũkũ Mũnyũ tũrĩ na tũkarĩkia, nĩ ũhoro wa maheni andũ a Mũnyũ, ngacoka ngaka Komo na ngarĩkia. Thaa ici tũraria na inyuĩ tayari ndorete kũrĩkia cukuru wa Kĩanjahĩ na wa Kĩrĩma Mbogo. Nĩ twakena mũno tondũ o mwana nĩ tuona nĩ aheo 5,000 ũrĩa tũtarĩ tuona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe, tondũ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe twanona tũkĩheo 2,000 ndĩ school, no tuona ũndũ wa magegania tondũ 5,000 nĩ irarũgamĩra ona tamu ng'ima. Wamatangi oho nĩereire mũingĩ wa Gatuanyaga maĩ matheru ma kũnyua thutha wa mĩtangĩko ya mĩaka na mĩaka ya kũnyua maĩ ma cumbĩ. Tũkaiguithania na tũratangatha thĩinĩ wa ngathĩti na mũkarora Wednesday, tondũ nĩguo tũgekĩra advertisement ya kerĩ, gũthondeka harĩa plant ya gũtheria maĩ ma rũĩ rũu makĩrwo nyamũ nene ya kũmatheria nĩgetha tũkanyuaga maĩ matheru gũkũ thĩinĩ wa Gatuanyaga yothe hatarĩ maĩ ma cumbĩ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'o wa Mbũgua.